Thaa icio ũguo nĩ thaa 1 ĩgatigaria ndagĩka 26. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 20 mweri-inĩ wa gatandatũ. Reke tũrore nĩ marĩkũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwĩciria no tũhutĩrie rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩyo ndĩrona ũnyitĩte mwena ũcio. Ĩ, page 1 ya Taifa Leo irauga walichokoza nyuki, walichokoza nyuki huku wakitumia mitandao ya kijamii. Chipukizi walio, wasiojuana wapanga maandamano ya amani bila wanasiasa. Haya, macio me ngathĩti-inĩ ya Gĩthwaĩri. Nĩ ndĩ na ngathĩti ithatũ mwena ũyũ ũngĩ ngĩrora marĩa mahetwo ũritũ karatathi ka mbere na ngathĩti ya People Daily o ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Standard. Rũgano rwa page 1 rũthiĩte ũguo rũkaringana nĩ mĩbango ya gĩsiasa, na haha nĩ haroneka nĩ mĩbango ya meharĩrĩria ma ithurano cia 2027. Yes, ateti nĩ mambĩrĩirie kwĩbanga nĩ ũndũ wa ithurano cia 2027. Na nĩ kũrarĩ na mũcemanio thingira-inĩ wa Iregi, na haha nĩ harĩa mũcemanio ũrathiĩtwo nĩ atongoria kĩama-inĩ kĩa UDA na kĩama kĩa Musalia Mudavadi, kĩama gĩtagwo KNC. Na nĩ kũratuĩka rĩu ngirimiti na ũiguano ũrĩa wĩho nĩ ũrĩa ciama ici cierĩ cigũkorwo ikĩnyitana, kĩama gĩkĩ kĩa ANC gĩkũnjwo gĩcoke kĩingĩrane na kĩama kĩa UDA. No nĩ kũratuĩka ona ciaingĩrana, kĩama kĩa UDA ona kĩo nĩ gĩgũcoka gĩcenjie, gĩtigwĩtwo kĩama kĩa UDA, gĩcoke gũtuĩka karĩ kĩama kĩngĩ kĩerũ kĩnene. Koguo na kĩama kĩa UDA no gĩgũkorwo gĩkĩgerera mogarũrũku. Na ngathĩti ya People Daily kandĩka ndeto ĩno ĩraiga Mudavadi's Gamble, kana karata ka Mudavadi. Nĩ kũroneka Mudavadi mũthia mũthia rĩu nĩ etĩkĩrĩte gũkũnja kĩama gĩake akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA, na nĩ ndakorwo ndoiga ona kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ gĩkũbunjwo nĩgetha gũcoke gũthondekanio kĩama kĩngĩ kĩerũ, kĩama gĩgũgĩkorwo kĩna maũndũ mothe merũ. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1 noru UDA death, Ruto crafts giant party, atĩ President William Ruto arenda gũthondeka kĩama kĩnene gĩa kwĩharĩrĩria maũndũ megiĩ 2027. Ngarigwo ithurano cia macinani cia kĩama kĩa UDA ici gakuya mahũranĩra ikĩrĩ ciake. Macio nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩno ĩna mbica ya gavana wa kabere wa kũrĩa mwena wa Migori ĩtagwo Kodho Bando. Nĩ mũndũ ũkoretwo na macira maingĩ ma magoti-inĩ, ararĩ na macira ma ngukumio, no akoretwo na macira mangĩ, na macira macio no magĩthiĩ na mbere. No haha hena mũnyaka arerwo off the hook, atĩ rĩu nĩ ehereirio macira ma ngukumio. Ehereirio macira ma ngukumio nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ etĩkĩrĩte gũcokia indo imwe iria kũratuĩka nĩ cionagwo ciagũrĩtwo na mbeca irecirĩrĩrio nĩ mbeca cia ngukumio. No nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcokia indo ici imwe, nake agacoka akehererio macira maya maramũng'etheire ma ngukumio. Reke ngũtarĩrie kaũndũ gaka hanini. Obado nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ onekaga kathiĩte ũguo akabora ciringi birioni 2, no erwo acokie indo, aracokirie indo cia kĩndũ ciringi mirioni 320 na kĩndũ. Ũngĩgĩkorwo wĩna cira wa ciringi birioni 2, ũcoke wĩrwo nĩ wacokia indo cia ciringi mirioni 300 na tuge ma 50, Hatirĩ hathara. Biacara ĩyo nĩ njega. Nĩ baida njega. Yes, macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ ngwambĩrĩria kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu kĩama kĩa UDA gĩkĩ nĩ kĩama kĩrĩa President William Ruto oigĩte atĩ nĩ kĩama gĩgũthiĩ na mbere na wathani. Nĩ oigĩte atĩ kana ona ateti a UDA nĩ moigaga kĩama gĩkĩ gĩgwathana mĩaka nginya 100. Rĩu nĩ kĩama kĩrorete gũkua. Nĩ kũratuĩka atĩ kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ANC, ici ciama cierĩ nĩ igũkorwo ikinyitana, na ciama icio cierĩ cianyitana, nĩ igũkorwo ikĩhana ta ciabunjwo na ciamĩrio nĩgetha icoke ciume irĩ kĩama kĩmwe kĩnene. Nĩ kũrarĩ na mũcemanio mũnene wa ciama ici cierĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi gũkũ Nyairobi mũthenya wa ira. Na mũbango haha kũratoka gũtuĩka nĩ ũrakinyanĩirio. Nĩ kũratuĩka atĩ nginya kamĩtĩ ya kũrora ũrĩa ciama ici ikũnyitana, rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũthondekwo nĩgetha wĩra ũyũ ũkorwo ũkĩambĩrĩria. Nĩ wĩra ũgũgĩkorwo ũgĩtwarithio mburuguto. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ kĩama kĩrĩa kĩrĩciarwo haha nĩ kĩama kĩerũ. Kĩama gĩkĩ gĩgũkorwo na marangi merũ, gĩgũkorwo na logo njerũ. Nĩ kĩama kĩratuĩka nĩ gĩgũkorwo gĩkĩharĩrĩria, na nĩkĩo President William Ruto agathiĩ nakĩo ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Mũcemanio wa mũthenya wa ira wa gũkinyanĩria atĩ UDA na ANC ciothe nĩ igũbunjwo kũratuĩka nĩ ũrathiĩtwo nĩ hamwe na angĩ President William Ruto na Musalia Mudavadi. Ona mũtongoria wa kĩama kĩa ANC wĩtagwo Issa Timami nĩ aracokire aratarĩria, aroiga marenda kũnyitana nĩgetha macoke mathondeke kĩama kĩerũ, kĩama kĩnene, kĩama kĩngĩkorwo kĩna hinya na uge mũnene. Mũcemanio ũyũ ũrambĩrĩirie thaa 2 cia kĩroko na nĩ ũrathire na mbere nginyagia o mathaa ma mĩaraho kĩndũ ta thaa 7. Angĩ mararĩ mũcemanio-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ira nĩ hamwe na ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ chairman Gatukiuga chairperson wa kĩama kĩa UDA etagwo Cecily Mbarire, Cleophas Malala ũndũ ũmwe na Kimani wa Ichung'wa hamwe na angĩ. Deputy President we ndararĩ mũcemanio-inĩ ũyũ. Nĩ ũkũririkana Deputy President ndarĩ gũkũ bũrũri-inĩ, e kũrĩa South Africa kũrĩa athiĩte igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithio kwa president wa gĩcigo gĩkĩ wĩtagwo Cyril Ramaphosa. Hihi gĩkĩ nĩ tuge nĩ kĩũndũ gĩkĩkaga oro ũguo, kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo gĩa coincidence? Nĩ tuge ti kĩũndũ kĩa mũbango atĩ President William Ruto araragia ũhoro wa gũkũnja kĩama kĩa UDA na kũnyitana na kĩama kĩa ANC o hĩndĩ ĩrĩa Deputy President Gachagua arĩ nja wa bũrũri. Nĩ ũkũririkana mwaka mũthiru ningĩ hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto anagĩrĩra atĩ nĩ agĩte na mĩario ĩrĩa yacokire kuoneka karĩ mĩario ya ngwatanĩro na ũiguano na Raila Odinga, ona hĩndĩ ĩyo acokete kwanĩrĩra ndeto ĩyo, ona hĩndĩ ĩyo Deputy President ndarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩ bũrũri-inĩ wa Colombia. No mũno ningĩ ndeto ici iroka o hĩndĩ ĩrĩa ANC ĩrekithia, kĩama kĩa UDA gĩkoretwo gĩgĩkithia ithurano cia macinani. Na ici nĩ ithurano ikoretwo irehete ũrugarĩ mũnene mũno. Nĩ gũkoretwo kwĩna mĩahũ ĩrĩ, na mwahũ ũmwe ũkoretwo wĩ wa ateti arĩa makoretwo makĩnyitwo mbaru nĩ President William Ruto, na no gũkoretwo na mwahũ ũkoretwo na ateti arĩa makoretwo makĩoneka kamaranyitwo mbaru nĩ Deputy President. Na ithurano ici cia macinani kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ kaũndũ gakoretwo kena ũrugarĩ, ta mũno gũkũ Nairobi kũrĩa gũkoretwo na njũkĩrĩria gatagatĩ ka MP wĩtagwo Gakuya na Governor Johnson Sakaja. Mudavadi akĩaria thutha wa mũcemanio wa mũthenya wa ira, nĩ ararutĩte kana nĩ arerĩte arũmĩrĩri a kĩama kĩa ANC atĩ we ndangĩmatiga handũ horu na aracoka kũmahe mwĩhoko. Aramera moko-inĩ ma President William Ruto nĩ moko mega, ũguo aramaneana moko-inĩ harĩa mangĩgĩkorwo maiganĩire. Hihi arameraga ũguo nĩgetha makĩiganĩre metĩkĩre gũthama na maime kĩama-inĩ kĩa ANC nĩgetha kĩama gĩkĩ gĩcoke kũnyitana kĩama kĩa UDA ihinda-inĩ o rĩu. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria kũiga Deputy President Rigathi wa Gachagua mena Raila Odinga aya nĩ marekorete me hamwe igongona-inĩ rĩa kwĩtithio kwa President wa South Africa wĩtagwo Cyril Ramaphosa. Igongona rĩrĩ rĩrarĩ Pretoria bũrũri-inĩ ũyũ wa South Africa. Gachagua arathiĩte igongona-inĩ rĩrĩ arũgamĩrĩire President William Ruto, na oho nĩwe ũrarĩ akinyia ndũmĩrĩri ya wendi mwega kũrĩ Ramaphosa ya President hĩndĩ ĩno arambĩrĩria tamu yake ya kerĩ, na nĩ ngwĩciria tamu ya mũthia. Raila onake nĩ araheanĩte ndũmĩrĩri yake ya wendi mwega kũrĩ President Ramaphosa. O thikũ nyinyi kuma Raila nake oima kũrĩa bũrũri-inĩ wa Malawi. Ararĩ Malawi kũrĩa arathiĩte kũrũgamĩrĩra President Ruto mathiko-inĩ ma Vice President wa bũrũri ũcio. Gachagua na Raila no tuge ti arata a gĩsiasa, no ica ikuhĩ aya erĩ nĩ makoretwo mena woni ũringaine. No nĩ woni wĩgiĩ ũgayania wa kĩgĩna kũhĩtũkĩra ũingĩ wa andũ, kaũndũ karĩa getagwo ka one man one shilling. Na Raila akĩra ndeto ĩno kana akĩnyita ndeto ĩno mbaru, nĩ aroigĩte ndeto ya one man one shilling ti kaũndũ ka gũtuĩka atĩ he icigo imwe cia bũrũri cigũcoka gũtuĩka nĩ ciahinyĩrĩrĩka, na rĩga gaka nĩko kaũndũ kagĩrĩru. Na Raila hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte nĩ akenete nĩ kuona mũthia mũthia onake Gachagua rĩu nĩ onete ũtheri, na akanyita mbaru kĩũndũ gĩkĩ kĩa ũgayania wa mbeca kũringana na ũingĩ wa andũ. Ndeto ĩno ĩgatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, ngathĩti ĩno rĩga rĩu President William Ruto ahota gwĩkora akũrĩirwo maitho nĩ rũhonge rwa ũkombithania wa mbeca, rũhonge rwa kĩmabũrũri, rũhonge rwa IMF, nĩ ũndũ wa kũgũagũa na gwĩtĩkĩra kweheria magoti mamwe marĩa mararĩ mũtaratara-inĩ wa finance bill. Gaka nĩ kaũndũ thirikari ĩrekĩte thutha wa mwambũrũrũko ũterĩga kuonekana wa mũingĩ. IMF nĩ makoretwo makĩra President ndagatigithie magoti maya akoretwo akĩgathĩkĩra andũ mũtaranda, na IMF nĩ makoretwo makĩra President tiga gũtigithia, gucĩrĩria kĩana ngingo na andũ makaya, ndũgathikĩrĩrie mũkaya wao. Na magoti maya nĩ makoretwo marehete marũrũ maingĩ kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Magoti maya merũ mararĩ ma gũtahia ciringi birioni itanyihĩire 346. Ici nĩ mbeca makĩria, na rĩu nĩ kũrakĩoneka nĩ kwahota gũkorwo kwĩna ũtingiaru mũnene wa kĩ-budget, ũtingiaru ũrĩa wĩho ĩretagwo deficit yahota gũcoka gũtuĩka nĩ kũnenaneneha angĩkorwo magoti maya merũ nĩ megũcoka gũtuĩka nĩ meherio biũ. Oho magoti maya nĩmo mararĩ ma gũteithĩrĩria rũhonge rwa KRA gũkinyia matanya ma ũngania wa mbeca. Rũhonge rũrũ rwĩna matanya ma kũngania ciringi itanyihĩire 2.9 trillion mwaka ũkĩte wa kĩmbeca. No akenya nĩ ũndũ wa kũhinywo mũno nĩ magoti, akenya nĩ mararegete magoti maya mothe merũ na gũkagĩa na maandamano, na akenya nĩ maroigire matigũkira hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ na mbere na kũhinywo, hihi ona kũhana ta maraitwo na kũragwo nĩ magoti maya merũ. Ene iganda onao nĩ mararutĩte mũkana. Iganda ikoiga atĩ magoti maya merũ magathĩkwo nĩ megũtũma mĩrutĩre ya biacara ĩkinye handũ ĩreme biũ, na iganda nyingĩ nĩ iroigaga no ihingire magoti maya merũ makinyanĩra. Ingĩ ikoiga no ithamirie mĩhang'o yacio ciume bũrũri-inĩ wa Kenya, na iganda ikoiga nĩ igũthiĩ na mbere na kũbutana mawĩra. Andũ nĩ makoretwo makĩbutwo mawĩra nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe, magoti maya merũ, tondũ magoti merũ nĩ maratũma maũndũ megiĩ biacara, mĩrutĩre ya biacara, ngarama ĩyo ĩkorwo igũrũ mũno, na iganda nĩ irarutĩte mũkana ikoiga nĩ igũthiĩ na mbere na ũbutani wa mawĩra. Na Ona thirikari yugĩte atĩ magoti maya mamwe nĩ mekweherio, mũingĩ nĩ kũratuĩka ndũrĩ ũraiganĩra. Nĩ kũratuĩka atĩ kwĩna maandamano ona mangĩ mabangĩtwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere gwĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ira no kũrarĩ na mĩrũrũngano kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Nĩ kũratuĩka nginya mũthenya wa ũmũthĩ kũndũ kũingĩ, nginya hihi gũkũ Nairobi, kũhota gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩno. IMF kiumia gĩthiru nĩ ĩroigĩte atĩ nĩ ĩkenetio mũno nĩ magoti maya thirikari ĩkoretwo ĩkĩrehera mũingĩ. Marĩa mamwe nĩ harĩa na magoti igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa ngari, gĩkĩro gĩa 2.5% harĩ value ya ngari. Nĩ kũrendekithĩtio igoti rĩa VAT harĩ mũgate, igoti rĩa eco levy na igoti rĩa excise rĩa gĩkĩro gĩa 25% harĩ maguta ma tharĩ, no magoti mau mothe makoneka kameheretio. No Kenya ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ maya mothe nĩgetha ĩkenie rũhonge rũrũ rwa IMF, na Kenya ĩkoretwo ĩkĩina rwĩmbo rũrĩa ĩrerwo ĩine nĩ IMF nĩgetha tũkorwo tũkĩheo ngombo njerũ. Kenya na IMF nĩ ikoragwo ciĩna mũbango wa ngombo, na gaka nĩ kaũndũ ga kuma o mweri wa kana mwaka wa 2021, ũrĩa warĩ mũbango wa ũrĩa Kenya ĩngĩgĩkorwo ĩkĩheo ngombo cia dora birioni 3.6. Icio ũngĩcenjania nĩ ciringi itanyihĩire birioni 468 mbeca cia Kenya. No Kenya nĩgetha ĩkorwo ĩkĩheo ngombo ici, nĩ yaheirwo mĩkana mĩritũ ya kũhingia na IMF, na ngombo ici kũratuĩka iheanagwo mĩkana ĩno yacoka gũtuĩka nĩ yahingio. Na IMF ihinda kwa ihinda nĩ ikaraga thĩ kũrora kana Kenya nĩma nĩ ĩrahingia maũndũ marĩa mothe yathĩtwo kũhingia, na hĩndĩ ĩrĩa Kenya yoneka nĩ ĩrahingia, rĩu ningĩ kĩbeti gĩkahingũrwo tũkaheo ngombo njerũ. Ũndũ ũmwe Kenya yerĩtwo nĩ kwehereria thaĩrĩra ciothe cia betũrũ. Nĩ kũririkana mbere mbere nĩ kwena thaĩrĩra cia betũrũ, nĩ cieheretio, cieheretio nĩ ũndũ wa watho ũyũ wa kuma kwa IMF. Na hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yetĩkĩrire kũigua ũhoro ũyũ wa IMF, hau hau thogora wa betũrũ nĩ wacokire kũrũga kuma ciringi 159 harĩa Uhuru Kenyatta atigĩte betũrũ ĩrĩ, na betũrũ ĩgĩcoka kũrũga nginyagia ciringi 217. Bei ĩno nĩ ĩcokete thĩ, no nĩ kũroneka nĩ ũndũ wa magoti marĩa marerwo atĩ mekuongerereka, atĩ bei ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kuongerereka. Oho Kenya nĩ erĩtwo ĩtabanie mogarũrũku thĩinĩ wa honge cia gĩthirikari iria ciĩtagwo parastatal. Nĩkĩo ũraigua honge imwe cia gĩthirikari nĩ ikũnyitithanio na iria ingĩ nĩ ikoretwo ikĩhũrĩrwo mũnara ikorwo ikĩendio. Haha andũ aingĩ arĩa mandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari mahota gwĩkora makĩbutwo wĩra. Hena ũgwati wĩho andũ aingĩ nĩ megũgĩkorwo magĩte wĩra ũrĩa marutaga wa gĩthirikari. Na haha nĩ haroneka IMF ĩratũcokia thutha ta ũrĩa kwarĩ mĩaka ya 1990s, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mĩbango yetagwo ya structural adjustment programs. Ĩno no mĩbango yarehetwo nĩ rũhonge rũrũ rwa IMF. No thirikari ona ĩtindĩkĩtwo ũguo nĩ IMF, nĩ ta ĩracokire gũcũthĩrĩria, ĩrona mũciĩ gũkũ nĩ gũgwakana, ũguo magoti mamwe nĩ maracokire gũtuĩka nĩ mathengio. No kĩũria kĩnene kĩ haha, magoti maya nĩ gũthengio mathengetio kana nĩ magoti mekũrehwo mahithanĩtio magoti-inĩ mangĩ? Kĩũria gĩkĩ andũ nĩ mareyũria kana magoti maya nĩ megũgĩkorwo magĩthengio kaimana, tondũ mĩtaratara ya bajeti yo ndĩrĩ ĩracenjia. Nĩ kũratuĩka handũ ha magoti maya merũ, ũrĩa gũgũthiĩ nĩ magoti maya ma kĩndũire matũire makorwo makĩongererwo nĩgetha thirikari ĩrogote o mbeca iria ĩrarongoreirie kũrogota. Ta igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa road levy, nĩ kũratuĩka igoti rĩrĩ nĩ rĩkuongererwo, na rĩahota gũkorwo rĩkĩongererwo na ciringi 9 harĩ o rita ya maguta marĩa ũgũraga. Nĩ kuga atĩ bei ya maguta o rĩngĩ nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ igũrũ, na bei ya maguta yathiĩ igũrũ nĩ kuga maũndũ marĩa mangĩ mothe mohithanĩtio na maguta ona mũno megũgĩkorwo magĩthiĩ igũrũ, o ũndũ ũmwe na thogora wa ũkui. Thaa ici ũguo ũkĩgũra rita ya betũrũ, makĩria ma 40% nĩ magoti. No kũrĩ na mũbango wa kuongerera igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa import declaration fee. Igoti rĩrĩ nĩ kũratuĩka nĩ rĩkuongererwo kuma gĩkĩro gĩa 2.5 nginyagia gĩkĩro gĩa 3.5%. No tũrĩ o hau, Francis Atwoli, ririkana abatie arĩ abatie gũkorwo arĩ mũteteri wa aruti a wĩra. No rĩu handũ ha gũtetera aruti a wĩra, Francis Atwoli aratetera magoti maya merũ, na akoiga mũruti wa wĩra ndabatie gũkorwo agĩteta, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩnene agũthĩtwo kana ndagũthĩtwo na igũtha inene nĩ magoti maya merũ. Atwoli ona nĩ aroiga Kenya kũrega magoti maya merũ nĩ kaũndũ karoneka karĩ ka ũhinga, na akoiga andũ matige ũhinga tondũ thirikari nĩ yeheretie magoti marĩa maronekaga karĩ ma kũhihinya andũ, koguo andũ metĩkĩre magoti. Aroiga magoti maya rĩu thirikari ĩna mũti ma gũkũhihinya. Oho Atwoli nĩ aratetera President William Ruto na akoiga president ndahenetie mũndũ, tondũ president nĩ onanĩtie wega ona tathurĩtwo atĩ nĩ onanĩtie angĩgathurwo atĩ nĩ akagũtha andũ magoti makĩria. No Atwoli akariganĩrwo president oigaga angĩgathurwo mũrigo wa magoti nĩ kũhũthahũtha ũkahũtha. Atwoli akoiga Kenya nĩ ũhinga menaguo hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ na mbere na kũrega magoti maya merũ. Maya mothe ndĩratarĩria maũndũ ta ũrĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard, na itanathiĩ na mbere o rĩngĩ ngakũririkania kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Fineos Property nĩ macokete na project ĩretwo Gilgil Breeze Phase 7, na nĩ broti ci kilomita 5 kuma harĩa Weighbridge ya Girigiri, kilomita igĩrĩ 12 kuma Gilgil Town. Angĩkorwo nĩ wenda kuona mũgũnda ũyũ, no ũthiĩ nao mũthenya wa Saturday. Ngĩthiĩ na mbere Na ngathĩti ĩno ya The Standard, na tũgĩtigana na maũndũ macio ma atũri, tũgĩthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ. Ahũri a biacara gũkũ Nyairobi, arĩa marutagĩra wĩra Nyairobi gatagatĩ, rĩu nĩ maroiga atĩ nĩ marathire hathara ĩtanyihĩire ciringi 2 birioni hĩndĩ ĩno kũrarĩ na maandamano. Maya nĩ maandamano marĩa marĩ ma mũthenya wa iyo. Aingĩ nĩ ũndũ wa maandamano maya nĩ kũratuĩka nĩ magĩire na guoya nene, macokire kũhinga biacara ciao, na nĩkĩo ũraigua makiuga atĩ wĩra ndwarutĩkire, na nĩ maroiga nĩ mathire hathara matara ya ciringi tanyihĩire 2 birioni. Maandamano na maandamano maya ma Nairobi matabanĩtio nĩ andũ arĩa metagwo Gen Z, kana andũ arĩa tũngiuga nĩ mbeũ njĩthĩ. Aya makiumĩra barabara-inĩ maroiga moimĩrĩte nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo mũno na magakinyio mũthia nĩ thirikari. Na aya kawaida nĩ andũ matũimagĩra barabara-inĩ, nĩ andũ matũraga nenda-inĩ iria ciĩtagwo cia X, matũraga nenda-inĩ cia Facebook na nenda iria ciĩtagwo cia TikTok. No thutha wa kũnegena mũno nenda-inĩ, tondũ nĩ makoretwo makĩnegena no makanegena gũtarĩ mũndũ ũramathikĩrĩria, nĩ maracokire kumĩra barabara-inĩ na gũcoka gũtwara mateta mao na njĩra ya mĩrũrũngano. Aingĩ nĩ marekĩrĩte nguo njirũ, nĩ meranĩte nenda-inĩ nguo iria megwĩkĩra hĩndĩ ĩrĩa maroima maandamano, na nĩ mararĩ na ibaũ iria marandĩkĩte, na othe nĩ marainaga nyĩmbo. Rwĩmbo rũmwe rũrarĩ na nguo marainaga nĩ rwĩmbo rwa kuga "Ruto must go", na kũratuĩka matiratiga kũina nyĩmbo ici ciao ona manyitwo, ona maikio ngari-inĩ cia borithi. Nyĩmbo ici maracinire me ngari-inĩ cia borithi, ona maikio thero-inĩ, no maraiguĩkaga makĩina nyĩmbo ici. Babu Owino nĩ aroigaga e kũrĩa mbunge atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ kwĩmenyerera mũno, nĩgetha ndĩgatindĩke andũ nginyagia gakona-inĩ. Na Babu Owino nĩ aroigaga revolution kana andũ gũkĩrĩra thirikari iria cianekĩka mabũrũri ta kũrĩa France, China, ona ũndũ ũmwe na Russia, atĩ ici nĩ revolution ciambĩrĩirio nĩ andũ a kawaida, no andũ aya magĩkinya handũ makĩigua nĩ mahihinyirwo mũno nĩ thirikari, na makĩona nĩ wega rĩu marũgame moige aca, tũtikũhihinywo rĩngĩ. Mĩario ĩno ya revolution, no tũkũrega revolution nĩ andũ kwambũrũrũka na kwĩhanda kũregana na thirikari. Ĩno nĩ mĩario ĩrario kuona atĩ mĩrũrũngano ĩno ĩratabanĩtio gũkũ Nairobi ona ndĩrabangĩtwo nĩ ateti. Gũtirĩ mũndũ woete ndeto ĩno na ũritũ hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩirie kwario nenda-inĩ. Aya mumo makĩaria, maũndũ maya matioyagwo na ũritũ. Nĩ marĩ na ithugunda rĩrĩ rĩetagwo rĩa Occupy Parliament. Ona makĩandĩka maũndũ maya nenda-inĩ, andũ monaga oro ũguo no mĩario mĩhũthũ. Na ũmwe wa arĩa marĩtie na matharau moru mũno nĩ mũtari wa president wa maũndũ ma kĩuchumi wĩtagwo David Ndii. David Ndii nĩ oigĩte ithugunda rĩrĩ rĩa Occupy Parliament, rĩrĩ rĩa andũ ethĩ, atĩ nĩ andũ mateyũĩ na nĩ andũ moĩ o kwaria nenda-inĩ ici cia kĩrĩu. No gĩkĩ gĩacokete kũhũthio nĩ kĩracokire kuonekana wega mũthenya wa ũyũ, tondũ mumo nĩ woimĩrĩte barabara-inĩ, na nĩ mumo wonekaga ndũretigĩra nginya borithi. Na kũgegania mũno, arĩa mararĩ maandamano-inĩ maya ti ta ũrĩa tũkoragwo twĩrĩtwo atĩ maandamano mekagwo nĩ andũ o mũthio, atĩ mekagwo nĩ mĩkora. Aya marĩ anake na airĩtu athomu na anake atheru, na matiakomboretwo kana kũrĩhwo ta ũrĩa gũtũire atĩ gũkomborwo nĩ ateti. Ona matinathiĩ maandamano manyite manyuĩte ithukia tombo, matinarĩ na mahiga, matirĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Aya nĩ andũ maroimĩrĩte mena thimũ ciao, no makonania mena matũkũya. Borithi o ta mũtugo nĩ marahũrĩte aya mararĩ maandamano-inĩ na tear gas, na kũmwe na nĩ kũrathũkagio rithathi. No anake na airĩtu arĩa mareyumĩrĩtie matinetigĩra. Nĩ maroigaga matinathiĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ kwenda, nĩ gũtindĩkwo matindĩkĩtwo, magakinyio mũthia. Maandamano maita maingĩ makoragwo me ũhoro wa Raila Odinga, no rita rĩrĩ Raila Odinga na andũ ake ona matirarĩ thĩinĩ wa maandamano maya. Ona mumo ũyũ nĩ ũreraga Raila Odinga aikare mũciĩ ndakoimĩre. Nĩ maroigaga nĩ marakũrana Raila anerutĩra nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ. Nĩ maroigaga rĩrĩ nĩ rita rĩao rĩa kuonania onao no mahote kwĩhanda. We Raila nĩ aracokire kwaria nenda-inĩ cia X akiuga nĩ akenete nĩ kuga nĩ kuona mumo wa bũrũri ũyũ onaguo no ũrũgame na ũrũĩrĩre ihoto iria ci ciao. Haha nĩ ta hena ituĩka rĩa mũthemba kũringana na ngathĩti ĩno. Mumo ũtũire ũrũithagio mbara ũtoĩ mbara cia ateti, no rita rĩrĩ mumo nĩguo umĩrĩte na ũkoneka ũroimĩra kwĩrũĩrĩra. Mumo ũyũ kũratuĩka ona ndũrenda maandamano mao makorwo me TV-inĩ nĩgetha makinyanĩre. Aya nĩ andũ marebanga na nenda ici cia kĩrĩu. Edwin Sifuna nĩ aroiga haha nĩho hena ũgwati mũnene. Sifuna nĩ aroiga nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa maandamano maratongoragio nĩ Raila kana mũteti, tondũ mũndũ ũyũ ũratongoria maandamano ta Raila Odinga no mũmwarĩrie, na mwamwarĩria nĩ ekwĩra andũ ake moime barabara-inĩ. No maya ma mumo nĩ maandamano matarĩ na mũtongoria, ũguo ona kũngĩthiĩ gwakane, ona thirikari kana atongoria matingĩmenya mekwaria nao, nĩgetha gũcoke gũtuĩka maandamano ta macio nĩ mathira. Nĩkĩo arauga haha hena ũgwati. Ataramu a gĩũteti makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩramakiria atongoria a gĩthirikari. Nĩ harĩ atongoria a gĩthirikari matararia, no nĩ maracũthĩrĩirie marona maũndũ mahota gũthiĩ ũguo makane. Minista wa tene wa ũgima wa mwĩrĩ wĩtagwo Mutahi wa Kagwe, nake nĩ aroiga andũ mangĩthĩnĩka mũno, matirabatara mũndũ kũmera mehande atĩ moige nĩ mathĩnĩkire. Andũ nĩ makinyaga handũ makaigua cigana nĩ cigana, na gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩronekanĩte gũkũ Nyairobi ihinda-inĩ rĩu. Bunge rĩu nĩ kũratuĩka nĩ yanjĩrĩirie kwarĩrĩria ũhoro wa finance bill. Opiyo Wandayi nĩ aroigaga maũndũ marĩa thirikari ĩroiga ĩkĩte ma kweheria magoti atĩ maũndũ ti maiganu, na akoiga magoti nĩ maingĩ me mũtaratara-inĩ ũyũ wa watho marĩa maroneka nĩ megũthiĩ na mbere na kũhihinya na kũherithia mũingĩ. No mwena wa gĩthirikari no ũrathiĩ na mbere na gũtetera magoti maya merũ. Kimani wa Ichung'wa ona nĩ aroigaga atĩ magoti maya maragathĩka nĩ magoti mega mũno na nĩ magoti ma gũteithia bũrũri wa Kenya. Ngĩũka kũrĩkia na ngathĩti ya The Standard na ngũrĩkia na rũgano rũrũ. Rĩu mũkenya wothe ona ũtarĩ wĩra no akorwo nĩ akinyĩtie mĩaka 25, mũkenya ũcio no mũhaka arutage mbeca cia mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wĩtagwo wa SHIF. Mũndũ wothe no mũhaka akorwo akĩruta mbeca cia mũbango ũyũ, ũrĩa kũratuĩka mũbango no nginyagia ũkorwo ũkĩrutĩrwo wĩra. Mũbango ũyũ no nginya ũkorwo ũkĩingĩra, ũyũ ti mũbango waku wa kana nĩ ũkũingĩra kana ndũkũingĩra, kĩwatho kũratuĩka no nginya ũkorwo wĩingĩrĩte mũtaratara-inĩ ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Na mũndũ kũratuĩka nake ndangĩhota gũkorwo akĩrutĩra mbeca ici, tondũ no mũhaka mũndũ wothe arute mbeca. Mũndũ ũcio ũtangĩhota kwĩrutĩra mbeca, ũcio nĩ arĩrutagĩrwo either nĩ andũ ao, na angĩkorwo ndarĩ na andũ ao, mũndũ ũcio akarutĩrwo mbeca nĩ thirikari. No ũtanamba gũkũngũĩra atĩ nĩ ũrĩrutagĩrwo mbeca nĩ thirikari, reke ngũtarĩrie. Thirikari ndĩrakũrutĩra mbeca oro ũguo. Nĩgetha woneke atĩ ndũngĩhota biũ kwĩrutĩra mbeca, ũrĩambaga gũthũrimwo biũ biũ hakuhĩ ũmũrĩkwo mara, nĩgetha thirikari yone kana we nĩma ndũngĩhota kwĩrutĩra mbeca. Ririkana, rĩu thirikari nĩ ĩrenda ũkamũrĩkagwo nginyagia ndũmĩrĩri ciaku cia M-Pesa, nĩgetha ũkamenyekaga maũndũ maku megiĩ ũcenjania wa mbeca. Koguo maũndũ maya nĩmo marĩkĩkaga, ũkamũrĩkwo biũ nĩgetha ũmenyeke kana kũna kũna ndũngĩhota kuona mbeca cia kwĩrutĩra mũtaratara-inĩ ũyũ. Kũngĩoneka nginya M-Pesa ndũkĩrĩ, ndũrĩ wakorwo wĩna kĩndũ ona kĩ thĩinĩ wa kĩndũ ta M-Pesa, hau nĩho thirikari ĩrĩcokaga gũtuĩka atĩ we ndũgũkĩrĩha maũndũ maya megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. No ũririkane andũ othe nĩ mekũrĩha ona ũtarĩ wĩra, ona ũtarĩ mwandĩke, ũrĩhe bata nĩ ũkorwo nĩ ũkinyĩtie mĩaka 25. Na akorwo ndũrĩ wĩra, aciari aku nĩo marĩambaga kwĩrwo makũrĩhĩre. Hihi magakĩamba gũtindĩkwo, na aciari aku mangĩkĩremwo, andũ anyu no makĩrwo makũrĩhĩre. Ũguo angĩkorwo wĩna mĩaka 25 ona wĩikaraga na aciari ũkũ ũtarĩ wĩra, bado we ũrĩtaragwo ta mũndũ wĩ nyũmba yake kando. Angĩkorwo ũraikara na aciari aku na wĩna mĩaka 25, ũratarwo ta household, we ũratarwo tarĩ wĩ nyũmba yaku kando. Ũndũ ũngĩ haha, haha ti ta harĩa harĩ ha NHIF, angĩkorwo nĩ ũhikanĩtie na inyuĩ erĩ mũrĩ andĩke, o rĩngĩ no nginyagia o mũndũ agakorwo akĩrengwo mbeca. Ririkana mũbango-inĩ ũyũ ũrarengwo gĩkĩro gĩa 2.75% ya mũcara waku. Koguo we mwandĩke wĩna mũtumia waku, inyuĩ erĩ mũrĩ andĩke, o mũndũ akarengwo mbeca ici. Na angĩgĩkorwo hihi wĩna atumia erĩ, eciria onawe noguo kũrĩgĩthiaga. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, kana ndĩkie na ngathĩti ĩyo thiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, no ririkane nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩ update mita yaku ya token. Gaka nĩ kaũndũ ũraririkanio nĩ kambuni ya thitima ya Kenya Power. Gaka nĩ kaũndũ kahũthũ. Kenya Power nĩ ĩgũgũtũmĩra ndũmĩrĩri ĩna codes igĩrĩ, na nĩ ũgũcoka ũtũmĩrwo makinya mahũthũ ma kũrũmĩrĩra nĩgetha ũ update token mita yaku. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie ndeto ĩyo kahora. Ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu gavana wa tene wa kũrĩ mwena wa Migori Okoth Obado na kamĩtĩ ya kũhũrana ciĩko cia ngukumio kamĩtĩ ya EACC aya nĩ magĩte na ũiguano wa kũmũhotithia ũrĩa angĩkorwo akĩũrĩra thitango iria akoretwo ang'etheirwo nĩcio. Ici nĩ thitango cia ngukumio. Obado nĩ etĩkĩrĩte kũneana ngari igĩrĩ cia goro, agacoka agatuĩka nĩ ekũneana nyũmba ĩrĩ kũrĩa mwena wa Loresho. Ĩno nyũmba yarorwo mũigana wayo nĩ ciringi mirioni 40, na indo ici ciothe kũratuĩka nĩ indo cia ciringi mirioni 235. Nayo kamĩtĩ ya EACC, nĩ ũndũ wa Obado gũtuĩka atĩ nĩ etĩkĩra kũneana indo ici, nĩ kũratuĩka kamĩtĩ ya EACC nĩ ĩgũtigithia macira marĩa mothe mararĩ ho ma kũng'ethera Obado. Maya nĩ macira megiĩ ngukumio. Obado nĩ ararĩ na macira ma ngukumio ya ciringi birioni 2, mbeca gũtuĩkaga atĩ ciarĩtwo tau tau, imwe ikahithanio nginya akaunti-inĩ cia ciana ciake, akaunti ya ciana irĩ thukuru. Thengia wa ngari ici igĩrĩ, nĩ ngari mũthemba wa Toyota Land Cruiser, nĩ kũratuĩka nyũmba ĩno ya Loresho no ĩkũneana, Obado no ĩkorwo akĩneana nyũmba ya ngoroba igĩrĩ. Ĩno nĩ nyũmba ĩtagwo Sunrise Center. Ĩno yarorwo mũigana wayo nĩ ciringi mirioni 48. Nĩ ĩkũneana nyũmba ĩngĩ ya ngoroba ithano ya ciringi mirioni 57.6. Ciothe nĩ nyũmba ciĩ kũrĩa mwena wa Suna East, na nĩ ekũneana nyũmba ĩngĩ kũndũ gwĩtagwo Kamagambo ya mũigana wa ciringi mirioni 10. Indo ciothe iria ĩraneana nĩ cia ciringi mirioni 235. No ũririkane macira marĩa maramũng'etheire ma ngukumio marĩ ma makĩria ma ciringi birioni 2. Kamĩtĩ ya EACC nĩ yathiĩte igoti-inĩ, ĩkĩenda gũthitanga Obado nĩ ũndũ wa ngukumio. Nĩ gũtuĩkaga onake Obado ndahotaga gũtarĩria ũtonga wake wa makĩria ma ciringi birioni 1.9. No nĩ gũtuĩkaga kamĩtĩ ĩno ya EACC atĩ nĩ yagire maratathi ma gũthitanga cira, tondũ he mwaki wacokire gũcina wabici cia kaunti. Atĩ kũu nĩkuo ũira warĩ, ũira atĩ nĩ wakĩhĩire wabici cia kaunti ciahĩa ngarigwo kana EACC yagĩthiaga igoti-inĩ mbere ĩtarĩ na ũira, tondũ anga ũira nĩ wagĩcokire gũkĩhĩa. No bado nĩ gũtuĩkaga ehithanagia kana eheithagia mbeca cia kaunti kũhĩtũkĩra kandarathi, na ici gũkoneka nĩ kandarathi cia nduma. Mbeca ciarĩhagwo kambuni ciakuruhaine nake, na gwacoka gũkoneka mbeca ici ciarĩhagwo andũ a famĩlĩ yake. Akinyĩte handũ nĩ ũndũ wa mbeca kũingĩha, mbeca ingĩ ikaheo nyina mũmũciari, ingĩ ikaheo mũrũ wa nyina, ingĩ ikaheo mũtumia wake, ingĩ ikaheo mwarĩ wa nyina, nginya ciana mbeca ciaingĩha igaikio akaunti-inĩ cia ciana. Ciana irĩ thukuru, ciarĩ thukuru mabũrũri-inĩ ma rũraya, ũgakora ciana ciĩna akaunti ciĩna mamirioni ma mbeca, no maũndũ macio mothe makoneka hena trade off. Wecokia gĩkĩ nĩgetha tũgũtigĩre macira mau mangĩ mothe. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na maandamano kũrĩa mwena wa Mombatha. O rĩngĩ maya mararĩ maandamano ma gũkĩrĩra mũtaratara wa finance bill. No hĩndĩ ya maandamano macio, arutwo 15 a Coast Girls High School kũratuĩka nĩ maragĩire nguraro thutha wa borithi kũmaikĩria tear gas marĩ o thukuru. Arutwo 12 kũratuĩka nĩ maracokire gũteng'erio thibitarĩ ya Coast General Hospital, na marateng'eretio thibitarĩ mena thĩna wa kũhuhia, nĩ ũndũ wa kũhuhia rĩera rĩrĩ rĩa tear gas, na angĩ kũratuĩka marahuhĩtie tear gas ĩno nginya magakinya handũ makaringĩka. No borithi nĩ maroiga atĩ tear gas ndĩnaikio thukuru, ũgakĩringa ĩno ya thukuru no ũraikĩtie, na mũnene wa borithi akoiga maraikĩtie tear gas ĩno hakuhĩ na thukuru tondũ kũrĩ andũ marendaga kwagagia mathomo. Ihinda-inĩ rĩu, gĩkundi kĩa mũingĩ kũrĩa mwena wa Haiti nĩ kĩandĩkĩte marũa kũrĩ UN, na gĩkoiga atĩ nĩ kĩrorete maũndũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ maroiga mena kĩeha kĩgiĩ ũnyamũ wa borithi Kenya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩronekanire hĩndĩ ĩno borithi marahũranaga na nyanake ciana nyinyi hĩndĩ ĩno irarĩ mũrũrũngano-inĩ gũkũ Nairobi mũthenya wa iyo. Gĩkundi gĩkĩ kĩa Haiti nĩ kĩroiga atĩ arũrũngani a Kenya nĩ maronekaga matirarĩ na matharaita, no ona matarĩ na matharaita nĩ marahũragwo ta kĩndũ gĩgũkua. Ũguo andũ aya Haiti nĩ maroiga nĩ maretigĩra tondũ borithi aya a Kenya nĩo rĩu matũmĩtwo kwao, na makerwo matũmĩtwo kwao maũndũ megiĩ ũigi wa thayũ. Makoiga borithi a Kenya matirĩ na ũtiganu na ngeng'i iria ikoretwo igĩtwagagia gũkũ. Kũrĩa Haiti maroria andĩki a mohoro kũrĩa Kenya nĩ tũronire makĩhũrwo, maroragio kĩ tondũ tũronire makĩrumio ta mboco. Makoria UN aya nĩ a mũratũreheire, angĩkorwo nĩ ciana ciao marahũra ũguo rĩ, gũkũ gwitũ mageka atĩa? Macio me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Kila siku nchi